rugambirwa gukunyita ugeni thiini wa mutamburuko witu wa mohoro guku gwa Kameme TV tugikihoka ati ni wagetidia thayo na gitio kinene tukwamukire thiini wa mohoro maitu thiini wa muthenya wa umuthi uria wayitinda na mihango mingi kundu gutiganite kumoteti-ini ginyagia thiini wa mihango ya urigitani na umuthi twikoro twikiona maundu megie urigitani thiini wa makaunti maikoro magitharara kaunti-ini itiganite na hau no tokoro twekiruta kiuria gitu kia muthenya wa umuthi na kiuria kiria turakuria nikio giki ni ukuona ta thirikari itashoketie makinya ma kuigana kuroboya rigitani aria makoretwo muhari-ini wa mbere kuhitana na corona guku bururi-ini giki nikio kiuria kiria turagikuria thina mbere na gutwariria kurego mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya na kumwena wa ndumiriri ngwino utwariria kuhitukira 2112 kana uthikorego mwena wa Facebook Nungari wa Kamau Kameme TV thina mbere na gutwariria no kuhinda riri twambe tumureke mamwe ma maria tukuhariirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. It does not have the strength of character to come out and say I oppose. So it's pretending. Tigai gutwagagia ugai mwena uria muri Raila Odinga kwira aria marahia na mendekithia ma BBI. Leo tangu asubuhi hawajatutibu. Kama ni mambo ya fedha waweze kukaa chini, kweli yenyewe sisi tunaumia. Arwaru guthenika na gigukua ni kwaga motungata thibitari-ini itiganite thutha wa manathi kuigamiro yao thi kaunti-ini itiganite. Na kanjo ya tongoria arutwo a university kururungana makiregana na riendekithia ria kuongerwo kwa marĩhi ma university na kunyihio kwa ngombo ya HELB. Na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kuuga ũgitĩri ni gukurugacirithĩtio na njĩra nene mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Macio magikirio matemo tu mwiroreri wa Kameme TV reke tuigire thiini wa mohoro maitu ni ngeto Nungari wa Kamau twandigecenjetie no kurokireherwo riboti cina njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ni kumirire gwikaniria wa mĩario gatagati ka mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na mbunge a Mohoro wa Kieleweke iguru rigie riboti ya BBI udumwe na bajeti ya bururi ndeture yumiririe hinde igongona ria mathiko mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Ichung'wa kiuga Kieleweke ni makoretwo makihenia muingi gutire na kigena gia thirikari kirahuthika thiini wa mihango yothe ya BBI guku ningi agikirira nganja mihango ya ugania wa thairi ya kuhura shafi ucenjia wa gatiba guku bururi-ini. Gicigo-ini kia ubunge kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni kuo gikundi kimwe gia atongoria a Mohoro wa Kieleweke na Tangatanga mauma hindi igongona ria mathiko kuria motiganu na mirugamo yao mihio maundu-ini ngurani iyumiririe na njira nene. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa kioneka gukirira mũmbunge wa Kieni Kanini Kega noria nowe muikariri giti wa kamiti ya bunge gi bajeti udumwe na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akiuga makoretwo makihenia muingi gutire kigena gia thirikari ikoretwo gikihuthika mihango-ini ya kwendia BBI kuri muingi. Mheshimiwa Mwathi wakiwaambia hakuna pesa ya serikali inatumika kwa BBI. Unless you are taking us for fools, we know pesa ya serikali inatumika kwa BBI. Leo hii anakuja kusema hiyo njia tumeingia ni mbaya. Tukisimama hapa tafadhali tuseme tu ukweli. Ichung'wa ningi niekireire nganja mihango ya ugania wa thairi cia kuhura cabi ucenjia wa gatiba guku bururi-ini akiuria kiria kiratumire muingi wa kundu gutiganite utwarirwo mabuku ma gwikira thairi matambite gwithomera riboti ya BBI. Hata kama labda kuna wengine ambao wanasema wanataka ingine ibadilishwe, ni vizuri waambiwe huu sio mwisho. Na mtu akitaka ibadilishwe atapatiwa nafasi wakati huo mwingine ukifika.
Ndio kana ndo ari muri mwa mire BBI. Kana mura sainire. Mutina saina. Mura aragire. Vegio de gutongoria nuge mukaga gutongoria nurimo. Ndio saine na mheshimiwa mwathi niliwaona hapa Limuru mkiambia watu wa saini. Una sign kitu hujasoma, una sign nini? Ishongwa otatongoria riangi a Mohoro wa Tangatanga akiuga kuri na andu mararuga mbere ya ndarama na kugeria kuhanyukia muingi mihango-ini itari na bata riri bururi wa Kenya uthiete na mbere guthinikanio na njira nene ni king'uki gia COVID-19. Murarira mibara ndoro mukarira ni thibitari no kirekei tugikuithio othe na wanene metugirie na ite Metokona Maria Gaga na Maritongoragia ukai kahora kanini ona mugutira gohoro wa mugathe na muthamaki. Mheshimiwa Uchungwa umekuwa mwerevu zaidi. Ikuzaliwa ndio umekuwa mwerevu zaidi, lakini hii mwerevu ingeanza kitambo tungekuwa tuko mbali. Atongoria kanitha mahinyiriirio kwamba kurugamia mĩario yothe ya teti thiini wa igongona riri. I respect waheshimiwa wote. I respect more the church kwa maana tunastahili kufanya mambo. Maya magioka riri mutongoria wa ODM Raila Odinga hinyiriirie mugithi wa BBI ni ureketie gukura ceceni-ini na mĩario ya atongoria aria mararegana na BBI de kugiria makinye kuria maroreti ya Kenya. You are strong enough. Stand up and say no. Just say no. Don't waste people's time. Nakuo kaunti-ini ya Naikuru uria wari muikariri giti wa kamiti ya ithurano ECK niria yoikaine ta ABC Thomas Letangule ni ukirire ikinya ria BBI ria kwendekithia kuongirwo gwa iturwa cia ubunge kuma 290 nginyagia 360. It is still a recommendation. Can you honor this court order and grant us terms in the spirit of inclusivity and fairness? Utheri-ini atongoria ngurani makoretwo makiana mirugamo ngurani egie riboti ya BBI ona gutuika no wanini tu meyumiritie na kuga ni magatongio regani riboti ino na mihango yothe yocenjia wa gatiba. Thirikari ni kugacirithia ugitiri icigo-ini ciothe guku bururi-ini ihinda-ini riri ria mambura ma thigũkũ ni gũtigĩra atĩ a Kenya ni makũngũĩra thigũkũ na njĩra ya thayũ. Akiaria kaunti-inĩ ya Kwale kuria gũtũnganĩte na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte maabitha ũgitĩri megũkorwo marĩ maitho na mũno makĩria akĩgweta kaunti iria ciamũkagĩra agendi kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria. Gutire na kamweke kurituria nime na imaramari iria cire mutugo wa kwagagia muingi mahinda-ini ma mambura kuona thirikari iricemba gutigirira ati ugitiri ni ugacirithitio kona ciothe cia bururi. Akiaria na andiki a Mohoro thutha wa mucemanio na macibu na anini ao kaunti-ini ya Kwale, minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i augite maabitha a ugitiri maririugaga mathaa mothe gutigirira ugitiri ni ugacirithitio uria kwagiriire. Tumeweka mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba tutawashughulikia wananchi wetu na tutaweka amani ya kutosha wakati wa uchaguzi mdogo unaokuja, wakati wa sherehe za Krismasi na msimu huu wa holiday. Matiang'i akoretwo icera-ini ria thiku ithatu kaunti-ini ya Mombasa, Kwale na Kilifi guthurima mitaratara ya thirikari, akiuga kaunti ici ni hamwe na kuria ugitiri urabatarania ihinda-ini riri kuona namba nene ya agendi kuma mabũrũri ma nanja nikuo mokaga gwikenia hindi ya mambura. I can assure my fellow Kenyans that it's safe and fine to be in coast. Our teams are completely alert. We have sufficient resources and they have been deployed effectively. We have not changed the teams significantly. The leaders are the same, the template is the same, and we are going to continue to provide very solid security for Kenyans. So those who are ready to travel for holiday to Kwale, they're welcome and they will be happy. The place is secure. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa county tutaongoza na viongozi wengine na wananchi ili kuweza kuangalia sana mambo ya usalama na
yale mambo ambayo tunaweza tukaifanyia vijana na wananchi ili kuhakikisha wako na shughuli wanazozifanya ili usalama uweze kuwa bora zaidi. Ona kuhanoro uguo Akenya ni moritio guthingata mawatho na mitaratara iria igathikitwo ya kuhurana na homa ya corona ihinda-ini riri ria mambura. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Tugetigana na icio ni ati ona thengia wa kiama kia arigitani KMPD guteria mugomo wao nginyagia thiko 14 niguo kuhe thirikari kanya ga kugia na miario nao. Undu ucio ndunarigiriria manathi na marigitari agikiro gia clinical officers 23 kwigamiro yao thi umuthi ni undu wa kiria maugite thirikari ndiramathikireria. Mugomo uyu uria uhutitie kaunti itiganite utigite arwaru magithinika mathibitari-ini o undu umwe na andu angi gukorwo magite mioyo yao. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Thutha wa kiama kia arigitani kuheana notithi ya kwigamiro thi thiko 21 hituku, kiama giki ni giteririe mugomo wao thutha wa kurio mahe thirikari kanya ga kugia na miario nao kwa ihinda ringi ria thiko 14. Ndumiriri-ini ya kiama giki kiuga wona maga kwiguithania na thirikari ni makaigamiro thi tariki 21 mweri uyu. Ona kuri uguo motungata thibitari-ini tiganite maria mabataraga utungata wa manathi na arigitani agikiro gia clinical officers ni mathararire umuthi guothe bururi-ini thutha wa muthi uria maheanite notithi ya kwigamiro thi gukinyanira. Pato na ukuu. Sasa nimeshindwa hata nitaanzia wapi, nitaenda wapi? Bisha cia arwaru magithinika ni kwaga wa kumarumbuia nicio citunyitirie ugeni thibitari-ini itiganite guku bururi-ini. Amwe magicakaya moriri-ini ni kugumirwo ni ruo. Kaunti-ini ya Bungoma famiri imwe ni urirwo ni mwendwa wao thutha wake kwaga wa kumutangikira riria mamutwarire thibitari. Wakajaribu wakaleta oxygen machine, lakini wakasema she collapsed on the way. Jeremiah Sunguti murwaru wa kuhaisha gwa thakame kuma kaunti-ini ya Kakamega ainukire atarigitetwo. Mayari mamwe ma mateta gatagati-ini ka mangi maria meyumiririe kurumirira mugomo uyu. For about 15 years na utumio hapa. Hii dawa kwa mkono iliandikiwa Friday. Sikupata sababu. There was only one person at the pharmacy. Ona thengia ya kuruta notithi ya kwigamiro thi mahinda kwa mahinda, arigitani aya ni mashakaete kurekererio ni thirikari mahinda-ini maya marahurana na murimu wa COVID-19 na uguo makiuga matiuma na wiki otiga kuhingia ugia wao niguo mathikiririo ni thirikari. It's at this time that you must come out and call your government into action. They must account so that they ensure that you have people in the facilities to be able to see you. I want to make a clarion call to the president, because ultimately, whether health is devolved or not, it rests at his door. Matogoretio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga atongoria matiganite ni mendekithitie arigitani aya gucokereria wira-ini riri utonga wa bururi uthararite. People are dying. The doctors, it's not only doctors who are dying, ordinary Kenyans are also dying of this COVID. And we are also in a dire situation in as far as the economy is concerned. The economy is hurting because of many months of beating during this COVID pandemic. So this is not the time really to hold the government to ransom. Arigitani 23 nio matanekinya wira-ini umuthi ni kiria moigite matinathikiririo ni thirikari ni undu wa ugima wao wa mwiri kumana na mogwati ma COVID-19. Umuthi manathi eri ni merikanite gukua kumana na murimu wa COVID-19 na riu gukinya namba ya manathi aria makwite ari 26. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.
Thegio waithera wa kihara ni undu wa riboti ona kwa ihinda riri ni tukwamba gukorwo tugikiria oro hanini tu no tugicoka tukorwo tugutamburukiria maria mangi tukumatheire undu mwana wikimurika imwe cia ndumiriri ciaku thini wa kiuria kiria twagikuria ndukae kwenyenyia mutambo. Dayamoko naigoro daroga takagod dainamya mutrawa kwa bere ya kumonyo daigawe monane. Nashukuru sana kwa tatua tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu nyingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii Sakura mimi nimeshukuru sana. Sababu itanisaidia kwa muda. Nashukuru kwa tatua tatu na Media Max kwa msaada walipatia watu hapa na pia mimi. Nimepata chakula na nikafurahi. Sababu hii wakati hii corona ilikuja macho yangu haoni. Sasa ukinitia kazi ukiwa pale sikuoni. Sasa nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupate chakula nyumbani. Leo nimefurahia hata mama pia nyumbani ndampelekea furahi. Na tutaweza kulala njaa hizi siku chache. Asante sana tatua tatu na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Enda job nitaongea na kila mmoja wao. Very good. Piga *444 hash utunukiwe Credo double. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Every time you play Lotto, 25% goes towards supporting good causes around the country. From March this year, you have helped entire communities in need. Nilikuwa nakuja kuchukulia aunti yangu chakula, juu ni mgonjwa hatokagi kwa bed. Sasa nimefurahia sana, nimeshukuru sana. You have helped the sick to receive treatment. I am a beneficiary of the ultrasound machine donated by Lotto, and with it I was able to go for surgery and it was successful. And now I am fine, fully recovered and back to work. You have enabled our sportspersons to become national heroes. They are doing very good job for sponsoring the championships like this. And thanks to you, schools around the country have received facilities so that pupils can focus on their studies. We donated 40 tables and 80 chairs for the school dining hall. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nitwacokererio ringi ni ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ. Nyambe ngũririkanie kiuria kiria twagikuria umuthi, na kiuria kiria twagikuria nikio kiu karavisheni-ini yaku nigetha tukiamukire mamwe ma mawoni maku. Na kiuria kiria turakuria ni ukuona ta thirikari itacoketie makinya ma kuigana kuroboya arigitani aria makoretwo muhari-ini wa mbere kuhitana na king'uki gia COVID-19. Kurigo mwena wa Facebook, mundu gwitwo Martin wa Keyboard kuma Muthengera aikiwa ni ndikuona ta thirikari iharirie kuroboya marigitari na njira njega, gitumi ni tondu no mararwara na arigitani ni matiganeirio na njira nene. Ucio ni woni umwe. Mundu gwitwo Dave aikiuga thirikari rwimbo rwa no BBI no matiraroboya marigitari guku bururi-ini
Nake mundu gwitwo Grace Gabriel kuma kurugo mwena wa Nyambari aikiuga gutire makinya matashukitie aigikorwo na umuthi ni gukuire ndagitari ni undu wa COVID-19 na ginyagia marigitari maingi maragikiuga matikire na indo cia kwigita king'uki giki gia COVID-19 aikiuga ni uhoro wa kieha muno makiria nake tumurike ya muthia nigetha twikorwo twigithie na mbere na mohoro maitu. Dangote Mwangi aikiuga guku kigumo Murang'a tukiri hamwe no turagikiuga mambe matige kuiga miro yao thini undu wa ihinda riria tugikire iritu. Jack Gogi wa Wambui aikiuga nie kuma guku Ndaragwa nguga thirikari ndimarumbuitie tondu arigitani matingirago makorwo ni arumbuie. Ucio ni woni ungi thina mbere na gutwariria thini wa nenda citu cia kiri mwena wa Facebook mwena wa Twitter o undu mwena ndumiriri nguhi. Tugithie na mbere ni ati atongoria a arutwo a university ngurani ni mokirire rendekithia ria kuongererwo gwa bithi ya university na kunyihio kwa ngombo iria mamukagira riria marathoma kuhitukira bodi ya HELB. Arutwo aya ni mambekire mururungano nginyagia wabici-ini cia ruhonge rwa HELB guku magiteta ni kwa ukorwo makikana ni kuhinyiririo toria wa Boi wa Njuguna aratutariria. Arutwo aya aria ni atongoria a kanju ya arutwo kuma university itiganite matabanirie mururungano merekeire wabici-ini nene cia uheani wa kigina kia HELB guku Nairobi makimenereria ministry ya githomo ni mendekithia makuongererwo marihi ma githomo materigireirwo. Ministry ya githomo irendekithia marihi makorwo makiongererwo na maita matatu kuma ciringi 16,000 nginyagia 48,000 hari tamu, undu uria kuringana na arutwo ni murigo muritu na matangihota megukorwo makiigirerwo cianda-ini. Not going to accept the move that they've started to triple our school fees. If comrades cannot get 16,000, where do they expect us to get 48,000? We cannot be able to do that. But increasing the school fees and reducing the HELB is not going to be accepted. And they must know that HELB is not help. We worked very hard in high school to come here and be given HELB. They must give us HELB. If they want to triple anything, let them triple HELB and not the school fees. Comrade power! Na kungikinya marihi maya ni megukorwo magikinyanira murutwo aribataraga kuriha ciringi 384 hari githomo kia miaka 4 ikiringithanio na ciringi 100,000 ria 28 iria makoretwo makiriha. Do not triple fees. Whatever you're giving already is not enough. You're cutting HELB, you're increasing. It doesn't add up. Arutwo aya riu maroria ministry ya githomo guteaniria riendekithia riri magitariria uria ingi ao makoretwo na uritu hari kuriha marihi maria mariho riu makienda itua riri rimurikwo keri na kungihotekeka rikorwo rigiteanirio. Please, we are telling the government, listen to us. Even the parents, everyone in this country knows the impact of paying school fees. So we are in university and we are claiming we won't pay that fee and we are not going to open those schools. Turn it to where it was or you reduce it to negative power 1. Oho ni matetetie kunyihio gwa kigina kiria makoretwo makiheo oro mwaka kia HELB makiuga kungikinya ni gikunyihio makiria aige ao megukorwo makiremererwo ni guthie na mbere na mathomo. Making decision is a process that parents are stakeholders, students are stakeholders, and that this issue of fee increment is not going to be accepted. It should be an inclusive process. So this issue is very sensitive and it is soul searching. So we therefore direct and demand that the fee increment should be dropped by 0%. Marorota ministry ya githomo ni gukinyaniria matua maya mategukuruhania arutwo hamwe na aciari riu makiuga ni hari bata gukuruhanagio hari gutua matua ma bata ta maya mbere ya makinyanirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.
Nake mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni akinyereirie kuga we gutire giturwa arabatara wona riki kerekarĩa kereria wathani mwaka-ini wa 2022 ni ũrĩtie mbeũ njĩthĩ mebange na mahĩtũkie riboti ya BBI amu ni marũmbũĩtie na njĩra nene ta ũrĩa Gĩtaũ wa Wanjiku aratũtarĩria. Kĩũria gĩa kana mũtongoria wa bũrũri harĩ gĩtĩ arenda thutha wa kũrĩkĩrĩria ikereka rĩa kerĩ harĩ wathani ni ũndũ ũkoretwo ũgĩũkanĩrĩrwo. No ũmũthĩ president ni atĩtĩrithirie atĩ we ndarĩ gĩtĩ aretha thutha wa mwaka wa 2022. And for now I don't think I am really keen on doing too many changes. Mimi unajua ukiwa mkondo wa lala salama, haja yako sasa ni kumaliza ile kazi umeanza, sio kwenda kuanza mpya. Akiarĩ hĩndĩ ya kũrugũria kambeni ya mbeũ njĩthĩ Kenya ni mimi, president ni oririe mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na matũmĩre wĩingĩ wao kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria handũ ha gwetagĩrĩra hingo ciothe gũtũmĩrwo kana gũteithio. Na uongozi watu ni kuchukua wanachukua, sio kupatia unapatiwa. Kama mnagoja kupatiwa, basi no problem. Mtagojea mpaka muwe wazee na wengine wakuje. Muwe watu ambao mtasema kwa viongozi wenu, hatutaki utuletee, tunataka kukuambia ni nini tunataka, utubadilishie ndio sisi tuwe na uwezo wa kujipatia. President oigĩte muoroto wake nĩ kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ambĩtie na gũtiga bũrũri wĩna ũrũmwe, na nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ oria mbeũ njĩthĩ manyite mbaru BBI ĩrĩa ĩna ũguni mũnene kũrĩ o. When it comes to what BBI means to our young people, you have heard my good friend here talk about you being the majority voters. And unfortunately, just as they say, voting machines in some instances. Mimi hakuna kura natafuta, so me I can speak now and tell you the way things are. Kĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ, president ni ateteire ngeithi ciake na Raila Odinga na ahoya mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre gũtũmĩrwo ũru nĩ ateti EAD. In a situation where violence erupts, violence, community against community, not because there is a difference per se between you who voted this way and your colleague who voted another way, but because those who you voted for are not satisfied and hence say you should have a grievance. Harĩ kũgacĩrithia motungata honge-inĩ itiganĩte, president ni athathaũrire nĩkĩ kĩratũma atũmĩre maabithaa a mbirarũ harĩ gũkinyanĩria motungata ma mũingĩ. I have seen that their efficiency, their discipline, and their integrity is something that our own civil service, our own ministers need to emulate. Ni oririe aruti wĩra a thirikari merute na matũkie mbirarũ nĩguo ũtonga wa bũrũri ũkũre. All of us had the discipline, the integrity of our armed forces, our defense forces, Kenya ingekuwa mbali sana. Kwa hivyo, we shall continue, and I see the military continuing to play an ever-increasing role in the social economic development of our country, and I will continue to advocate that they do, and I continue to encourage the young people of this country to be more like them. Ribotera Kameme TV, Jeta Gĩtaũ wa Wanjiku. Haya, thengia mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjiku nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ. Reke nyambe mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha tũgĩkorwo twĩgĩikĩrie na kĩũria kĩrĩa tũgũkũrĩtie. Nikio kiu karavisheni-inĩ yaku tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku thĩinĩ wa nenda ciitũ cia kĩrĩu. Reke twambe twamũkĩre kĩũria kĩrĩa twagĩkũria ũmũthĩ na kĩgĩmainie na ndeto ya kana thirikari nĩgĩtacũkĩtie makinya ma kũigana kũrũmbũiya arigitani arĩa magĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩhĩtana na COVID-19. Harĩ mũndũ ũraĩkiuga etagwo Peter Ngoru wa Macharia kuma Karaũ aikiuga thirikari ndĩtacũkĩtie makinya ma kũigana ma kũrũmbũiya arigitani tondũ nginyagia rĩu arigitani no marateta nĩ ũndũ wa mĩcara yao.
ucio ni woni umwe mundu gwitwo Njamba wa Makutano aikiwa thirikari ndiri boyetie manathi ona thutha wa kwirutaniria kuona arwaru COVID-19 marigitwo ni maheo kiria kimakoni niguo tutigekore kana tutikerorere andu magikua mathibitari-ini. Thengio muno makiria thina mbere na gutwariria no kwa hinda riri twambe tuhumuke ni turacokereria. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Na siku ya leo tuko na young successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? John Jenga. John Jenga. Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru. Muga? Kwega. Kote manto. Ingodongi uru. Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani? Samsung A71. Samsung A71. Sasa hii simu utafanya nayo nini? Kusoma, kucheza games. Sawa. Ni namba gani ya chini na unique ulitumia ndio ubidi hii simu? 1048. 1048. Kuna hiyo pesa? Kuna hiyo hapo. Leta. Utanipea change. Hata naona nitakupatia change. Change utangoja kidogo nitakupatia. Sawa. Lakini sasa nataka kukabidhi receipt yake. Officially. Sasa simu ni yako. Samsung Galaxy A71. Vijana, cheki. Simu ya 48,000. Imagine. Na hii simu inaweza kuwa yako. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na How Low oinuke na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 farafaraini ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie rami. Broti ici ni cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50 na ncio ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Rĩu mena Christmas offer harĩa wa book broti ũkaheo rori ng'ima ya mũthanga. Kuona broti ici ni o muthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere Doctors Plaza second floor opposite Co-op Bank kana uhure thimu kugerera 0700 670 220 kana 0700 667 922. Warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kwa kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kuri murari witu urotomukagira kwitu kura decoder ya Signet. Niturakumenyithia ati tukoretwo na thina wa kimitabo kuma gwe transmitter shitu. Niturakurina gitio urorie area kumwena wa Machakos Mauhiu niguo tomukire na njira igwete. Nituracunga muhera ni undu wa thina wa kimitabo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nitwacokereria ro ringi reke tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro
Onjore thoko-inĩ ya Mũng'etho Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu imateithĩrĩrie harĩ kũgitĩra mũgũnda wa thoko ĩno ĩrĩa ĩkoragwo thutha wa University ya Jomo Kenyatta kuona marorete gũtunywo mũgũnda ũyũ torĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ thutha wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoragwo na ahũri biacara makĩria ma 500 arĩa rĩu maragagio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ kuona kũrerĩkana thoko ĩno ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Andũ 12 nĩo maratuĩka nĩo ene mũgũnda, ũndũ ũrĩa ahũri biacara aya mareganĩte naguo makiuga marĩ na indo ciothe cia kuonania mũgũnda ũyũ ti wa mũndũ kĩũmbe. Rĩu makiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka metĩkĩre kwehera gũkũ, magĩtarĩria ũrĩa ĩka itanyihĩire 5 ciĩrĩga kwĩgwatĩrwo. Marehe agreement to title iratathi ito nĩ athikeio mekandĩkwo mwĩtwa ma mũndũ na mũgũnda ũyũ wothe nĩ andũ 2,000 mekuo no nĩ andũ 12 maruga mũndũ ũyũ magũrire. Millicent Akinyi nĩ ũmwe wa onjoria arĩa makoretwo thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 15 agĩtarĩria kĩgirĩko gĩake kuona wĩra wake nĩguo ũkoragwo ũroretwo igũrũ nĩ nyũmba yake na kũngĩkinya nĩ kuma thoko we na famĩlĩ yake megũkorwo magĩthinĩkana irima-inĩ rĩa ng'aragu. Sasa tukinyang'anywa hii shamba na vile hii shamba ndio tulikuwa tumetegemea tutaelekea wapi? Ndeherio ndoreku koguo ri wakorwo ni ngweherio ri gavana umothe ri ithuatimia ri umenya kuria tugweka atia tuguthie. Oho maugĩte kwa ihinda iraya matikoretwo makiona uteithio wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuona thoko ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene nĩ ũndũ wa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo makĩaraha rĩrĩa mbura yaura. Rĩu makĩhoya gavana wa Kiambu James Nyoro kũmateithĩrĩria rita rĩrĩ marorete kũrutũrũrwo. Tuhũrwo nĩ corona na tuhũrwo nĩ athuri arĩa mena indo, tucoke tuhũrwo nĩ andũ marenda gũtũtunya. Onjoria arĩa me haha nĩ tũkĩrĩte andũ 100 rĩa twendi na andũ amwe matiũkĩte tondũ mokaga makaiga mũndũ akaga hinya akainũka athio na hinya agacoka. Bwana Nyoro harĩa arĩ gavana witũ aringwo nĩ tha citũ atimia atũririkane akĩririkana arĩa angĩ. Tũtũraga turagĩrwo thĩinĩ wa thoko ĩno gũkũ thoko tũgeraga maĩ-inĩ tutire mũndũ tũrũmbũyagia. Gũkĩrĩ ũguo onjoria aya maraikia rĩtana kũrĩ thirikari makĩũria gwakĩrwo thoko ya kĩrĩu ta matũũra marĩa mangĩ marigicĩirie Juja nĩguo kũnina nyota wa tũrĩa nĩme tũrĩa tũramereria mata mũgũnda ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ĩta njĩra ya kũhũrana na wĩkinaĩ taũni-inĩ ya Naikuru ũrĩa wĩhĩrĩirie thutha wa gũkorwo na ikundi cia nyanake iriragagia mũingĩ ũkui wa nduthi nĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. Ũkui wothe wa bodaboda ũrĩkoragwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene gũkũ arĩa marutaga wĩra ũyũ makĩambĩrĩria gwĩkĩra nduthi ciao marũri na oho makorwo na ibandĩ cia ũruti wa wĩra ũyũ. Wang'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ wa Mohoro kuma Naikuru na riboti ĩno makĩria. Rũhonge rwa ũkui na bikibiki cia bodaboda rũkoretwo rũrĩ ũrĩro rĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra na mba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka oro mũthenya. Rũhonge rũrũ nĩ rũgucĩrĩirie nginyagia ateti na arĩa makoretwo makĩhũthĩra anake aya mĩcemanio-inĩ yao. Ona thengia ya gũkorwo ĩrĩ njĩra ya gwetha ũboco kũrĩ mbeũ njĩthĩ, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri ta kũingĩrĩrwo nĩ ikundi cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩra bikibiki kwagagia mũingĩ. Watu wamekuwa wakilaumu bodaboda. Watoto wakishikwa na mimba wanasema bodaboda. Mama akitoroka kwake wanasema bodaboda. Bodaboda ni sekta na ni kazi kama ile ingine. Tunaomba iheshimiwe. Tauni ya Naikuru nĩ ĩmwe wa tauni iria gũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na ĩta njĩra ya kũhĩtana na arĩa marathũkĩria rĩtwa biacara ĩno. Rĩu atwarithia othe ya bikibiki nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩra nduthi ciao marũri nĩguo gũkũrana akui ama na kũhĩtana na wĩkinaĩ. Njia ambayo tunaweza suruhisha
hii maneno ya insecurity ni kukaa chini na kutengeneza namba ambazo zinawekwa kwa pikipiki na badge ambayo inawekwa kwa shingo ndiposa tuweze kupunguza hiyo harifu. Ni mufango marauga majetia kuthingatithia kuma thitejini iria fikifiki cikuagira na mundu wothe urajia gukua na bodaboda afatie kuhingia mamwe wa maundu maria magathikitwo. Tutakuja na code ambayo mtu atakuwa anaweka na login kama SMS, akituma majina inakuja ya mtu. Ndiposa tuweze kupunguza uharifu. Sababu tumepata customer wengi wanabebwa, wanaenda wanarepiwa na mtu ambaye hajulikani. Customer anabebwa, ananyang'anywa kibeti, unapata wengine wanapita wananyang'anya mtu kibeti, ukienda kuangalia haujui namba, lakini through this number itaweza kuidentify huyu mtu ni aina gani na anabebea wapi. Kuringana na Mark Joseph, mutaratara uyu uratabio kaunti-ini yothe ya Naikuru, mutwarithia wa fikifiki wothe agikorwo na namba yake ya mwanya na oho kibandi kia wira. Undu uyu urakinyanirio unyitaniri na honge cia ugitiri hari kuhurana na kuhukia wikinae uria wihiriirie mwena uyu. Tunashirikiana na wao na walituambia kwamba wametupongeza na wako pamoja na sisi, tushikane mkono ili tuweze kumaliza uhalifu. Ni mateteire wira wao makiuga ni wira ta uria ungi, makiuga umwe wao anyitekana na mahitia agirirwo gutacukire ikinya ta mundu kiumbe handu-ini hagukuithia atwarithia othe a bodaboda murigo utari wao. Mtu mmoja akifanya makosa, si sekta imefanya makosa, ni huyo mtu. Wacha ashtakiwe kama individual na serikali ichukue hatua kwake. Tunaomba security organ ambazo ziko Nakuru County wacha zifanye kazi zao. Juzi tulikuwa tumesinikizwa watu wa bodaboda tutafukuzwa town sababu ya chokora wale ambao wanapanga pale magari ndani ya town. Sisi kama bodaboda hatuna uwezo wa kwenda kushika wale watu, hatuna ile nguvu. But tunaomba maaskari wetu ambao tunashirikiana nao ambao wako na roho safi tuweze kushirikiana kungarisha hii sekta. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kaptembo na Naikuru ya Ithũĩro, ritwa riakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thegio wa ng'ombe wa Maina ni undu wa riboti ona tutanagia ikiria nyambe nguririkanie kiuria gitu mureke imwe cia ndumiriri ciaku iria ugithiete na mbere gututumira thiini wa nenda citu cia kiriu na kiuria kiria twakuria igikiri karavisheni-ini yaku kurigo mwena wa Facebook mundu gwitwo Paul Ngugi wa Gibau-ini aikiuga atiri ikinya inene thirikari itacukitie wira uria tugikionete urutitwo na njira nene ni wa BBI na ungania wa thairi arigitani ni makirumbuyo. Peter Kimani kuma mwena wa Umoja aikiuga gutiri undu wikite guteithiriria arigitani aria maratangikira arwaru na Ngai hamwe nao amagitire. Mundu gwitwo Moses Ngugi wa K West aikiuga haya iramarumbuya atia na uria thirikari ireka no gwiciria uhoro wigie BBI na ya muthia. Mundu gwitwo Kamau Kanyi aikiuga arigitani ni matiganeirio riu thirikari iroretie maundu mothe kana iroretie hinya wao wothe maundu-ini ma BBI. Na mundu gwitwo JM wa hinya kuma Kayole na Ivasha aikiuga aca matirumbuitio. Twambe tuikirie ni turacokereria. Shinda 6,000. Shinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 60K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa inunua ng'ombe, pato sikuwa na nyumba. Sana kanunua mbao, nijenga. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na acheze na mpango. Kitatua tatu inakupea maneno straight. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa Media Max tunakuwekea